Sky Cable TV Kenya, beyond the real. Ukienda gucanjamũra arĩa makũhũragĩra thimũ na nyĩmbo cia mũini Grace Mirela citasikiza chundimu yaku. Andika kodi ici 6388289 wamũkĩre atumia. Nĩguo kwamũkĩra Kenya. Kenya, bũrũri wendetwo nĩ Ngai. Kenya, bũrũri ũrĩ thayũ mũingĩ. Andika kodi ici 6388290 Rwĩmbo Kenya. Kenya, nĩ ya Ngai ũrĩa ũtũraga. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo ndahoya maguta. Andika kodi ici 6388291 nĩguo kwamũkĩra ndĩmũitĩrĩrie maguta. Andika kodi ici 6388292 nĩguo kwamũkĩra ndĩmũririkane. Ndĩmũririkane na mũthimbo cethi na Mordekai. Andika kodi ici 6388293 nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo ndoka harĩ we. Ũnjĩre twĩthiaga nawe. Andika kodi ici 6388294 maũndũ mothe no camba nĩguo kwamũkĩra umaja. Wĩrorere maũndũ marĩa ũkana wĩgwatĩre. Andika kodi ici 6388295 nĩguo kwamũkĩra Ngai nĩ areka rĩngĩ. Andika kodi ici 6388296 kodi ici citũme ta message kuri 811 wamũkĩre nyĩmbo cia Grace Mirela. Mwĩroreri wa Sky Cable ũrĩ o harĩa hothe ũrĩ nja-inĩ cia mũciĩ mũnene wa Kenya nĩguo Nairobi, ona ũrĩa kũngĩ ũrĩ mwena wa diaspora, tondũ nĩ tũrĩ mafans aingĩ mwena wa diaspora, ũrĩ mwena wa UAE, ũrĩ mwena wa USA, ũrĩ mwena wa UK, mwena wa Gulf, mwena wa Australia, Canada, kũu guothe. Nĩ mahinda mangĩ mega ũngĩnyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya, kũrĩa tũkwĩraga gũkinya mũthenya wa Friday tũgĩthiĩ gũtiriha wiki ciĩhanda thaa 4 mathaa ma East African Time. Nĩ tũkoragwo gũkũ na show ĩtagwo Wigitiri, harĩa tugaga mũthenya ũcio tuoyaga karamu na karatathi, tondũ nĩ gũthoma tũrathoma tũrung'e 2 kana 3 cia maũndũ megiĩ mũtũrĩre. Niĩ ngetwo MC Kimsey, show nayo ĩgetwo Wigitiri, na ta ũrĩa mũrakĩona ndirĩ wiki, ndĩna madam weho mũthaka mũno haha. Nĩ ngũmũhe kanya kũgeithie na introduce. Karibu sana. Kimani ndoĩ nĩ ũmakagia mũno rĩrĩa ũkuga mũndũ nĩ mũthaka mũno na andũ monaga differently, ĩtiguo. But what I know is that I'm beautiful, yes. I'm smart, yes. I'm wonderfully made. Kũringana na Ngai, ĩtiguo. Yes. Ngwenda kwamba gũcokeria mwĩroreri ngatho
nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ gũkũ na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ na gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ nĩ tondũ ti ũndũ mũhũthũ kana ti ũndũ mũnini gũkorwo ũgĩtĩkĩra tu gũtũmĩra data yaku na gũte mahinda na ti gũte mahinda na kuoya ihinda nĩgetha ũhote kũnyitanĩra na ithuĩ. Marĩtwa no marĩa njĩtagwo Mercy wa PK na ngacokia ngatho mũno ona makĩria kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũkinyithia mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩciria kuma mwaka wa njia tutire twathiĩ na mbere na wĩgitĩri, but what I know is that Ngai nĩ agũtũreka tũthiĩ na mbere kũringana na wendi wake. Na nĩ njũĩ ona inyuĩ nĩ mũgũkorwo mũrĩ hamwe na ithuĩ nĩgetha tũhote gũteithania in one way or another, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũgũtũthikĩrĩria na mũgatũria ciũria, you make us proud na tũgakena mũno mũno nĩ ũndũ wa inyuĩ, nĩ tondũ nĩ mũtũheaga materials ingĩ tũkahota na ithuĩ kũmũhudumia kana kumuhe service yena kumutuane entertain, educate na educate and inform. And also it's also good to ask questions. Na rimwe ona no wega through mtandao wa Sky Cable TV Kenya ni wega guturia ciuria na ninge ona gutongerera nginya maundu ni twitikiretie tondu you can also add on what we are saying or what we will say na kanona kuruta rimwe ni twitikagira gwika ati kuruta rutirwo ndaiguire wanjira ati tuke twariririe uhoro wa grief. How to handle grief umuthi niyo topic iria twinayo mwiroreri wa Sky Cable tondu twina mutarani twina Kajora Mercy Wamboi. Mercy Wamboi wa PK. I am a counselor, psychologist, na ngoragwo ngiruta wira na andu ngurani kana I do general counseling. Njikaga andu agima, ngeka youth, ngeka nginya ciana. There is a way we do counseling ya twana tunini na kuhota yani kumenya thina uria menaguo, tondu so many people maugaga ati ciana nini tikoragwo na stress. They do have stress. No uria twikaga ni atiriri, we have the techniques kuringana na uria twathomithio uria twathomaga psychology ati ona mwana munini uronga ni tumenyaga mwana wina stress. Rimwe ni wonaga ona kana gakionga ukona ni akinya mo nyina nyondo eno egi akiongeno aramukinya niki nitoni araigua wega na ni mara communicate na kuri hindi nyina angikinya agatamure ni tondu ringi ni arumwo nyondo agatamura niki they are communicating, don't bite me niki kiratuma unume na mwana akamurona kaba akarekia na kona handu hau ndineka wega. Muthenya wa umuthi turaria uhoro wa how to handle grief. What is grief? Tondu Madam Mercy gwiciria andu ni makoretwo na ihinda iritu kwambiriria riria corona yakinyire. Gwiciria ndeto ino ya grief andu aingi ni magriefite ni undu wa gugite their loved ones. Na getikania nawe. Tondu tani for example riria corona yagiukire there is a week I lost 7 of my good friends in a week consecutively. 7 of them. 7 of them and joy personally. Tia distance mondo joy personally. Kogwo turonerera ni wega mwaka uyu kiambiriria twariririe ndeto icio tondu ucio naguo no thina urakigia andu how to handle na rĩrĩa ũrakĩnjĩrire grief ni wega twariririe kogwo mwiroreri ungikorwo na kiuria giothe kigie grieving twi haha ũmũthĩ na counselor Mercy na ngwĩciria ni ehariirie na tondu ni mutaramu mwena ucio ni agũkorwo agĩgũcokeria kiuria na agĩgĩtwĩra ũrĩa twagĩrĩirwo gũcope. Kogwo rĩu Madam Mercy no akĩigua ndrucĩte andu 7 in 1 year. In 1 week. In 1 week. That was in one year we've lost so many people. That is very shocking, That is very shocking. And but during the corona time tareu kirio kuona ndekire tough ta hindi iyo I lost 7 of my good friends. Yes. Kogwo niguo tukiariririe
grief. Okay. Kwa mbere ukwambiriria na gutwira what is grief? Grief. Yes. Okay. Grieving kana grief it is okay. Uria ndingimi elaborate ni kuga atiriri. It is mental suffering that is caused by the loss. By the loss. Mental suffering that is caused by loss. Ate ni guchaya kwa hakiri mentally kwa hakiri kana kwa maidi cito iria ithondeketwo kana ikosetwo kana iria irehetwo ni undu wa kurirwo. Kurirwo. Not even mwendwa kana not even you, a person. Yes. There are so many losses. Yes. If I can say. Ate no urirwo ni wira. You can also grieve. Okay, that's a loss. Especially last year, okay, we had a hard time. We did. Especially because of the coronavirus. When corona came, we lost our people. We lost our job. Even the relationships. Yes. It's also a loss. It's also a loss. Nagute, okay. Rigi kukiga na accident. Yeah. Lose rigi guoko kumwe gwaku. Yeah. Lose kuguru. Lose my sight. Maitho. Lose ginya kiria matu. Ugakorwo ati ni wagia na accident. Yes. Na ya toma. Matu makumore. It's also a loss. And you can also grieve. Okay. It doesn't mean that it's only a death that can make you grieve. Actually, gwiciria mwiroreri uku ni guthoma turathoma tondu ni hakwa personally kuringana na uria ndingiciragia na meciria makwa na ni wega ngiri ha tondu ni tukwenlighten each other na nginya mwiroreri ni njui grieving no ino ya lose modo. But do you know okay, don't you know even the work, when you lose work, it's also a loss. It's also a loss. It's also a loss. And there are some losses. Yeah. Kwina losses ige kana kwina go take indo ingi igituma ginya ote iria ciagiriire muno. Especially when you lose your job, it can trigger the loss of your relationship. Todo once you lose your job, riria wi thiini wa wira na ni wona corona riria yokire andu aingi muno ni marusire mawira mao na riria marusire mawira mao ri ni tondu ringi mutumia waku ndakoretwo amenyerete guikaraga nawe thiini wa nyumba hapa kwa hapa na we nae ni warusu wira kana angi makiheo die ngumita atia ati it's like a handshake makerwo thie mucie nyita ikanyamu gaka ni tondu corona ni yatwika atiriri tutingiikarania ni twero to make distance kana we keep distance, we keep social distance. Yes. So when you are told to keep social distance gugitwika ati andu no mathire micii mutumia daramenya so many people were sent home because of corona. Na riria mathire mucii ri either you or your wife ndakoretwo amenyerete guikaraga nawe at each and every day when she wake up niwe arakora mathaa macio maingi ni amenyerete guikara no mathaa macio maingi mutiamenyerete agukoraga tumathaa tuniega kuhariririo gathi wira no kimundu giki gioka thiini wa mucii nikiingatwo wira-ini reke tugite kimundu ni tondu ni wega tutiurite twira-ini muno nioka thiini wa mucii noka thiini wa mucii ri ni uramenya hindi ria wi mucii wetwo kimundu nikio ndahuthira kimundu kiu kimundu giki ri ni ndirakiui uguo na ene woka wambiriria kuingirira maundu ma mutumia maria arekaga kagombe arakamaga
ni wambiriria kuingirira kona gatukutaga iria rigana na wenda kumenya tubesha tuthiaga kumenya tubesha turi twikaga ni to tubesha turi orari na tuo ri ni turatigire kwambiria kuingira. You lost your job. Riu ri mukambiriria ku grief hau na mutumia waku, no mutumia akona ndagitolerate guikarania nawe ringi okorwo nduri wira, then relationship ika break. Now how madam Masere? Yes. I think ona it's ni vice versa. Ona ke mutumia nawe muthuri nduramenyerete go spend a lot of time mucii. Nduramenyerete go spend a lot of time mucii we muthuri tondu turarora mwena turario horo wa mutumia no nake muthuri ona ke ndaramenyerete go spend a lot of time koguo ona riri mutumia ona arathie ni arona no kwagiriire ndirakimuheki. Riu ugakiona atiriri in that state ni mwambiria ku grief na ni gutuiga atiriri it is mental suffering. You start suffering in your mind mentally. You start suffering. Yes. Na riria wambiriria go suffer in your mind. Yes. There is some ways or process that we undergo for us to heal. Na riu ri kuri process iria ikoragwo irihocia grief for you to heal. Okay. Tondu umenye riria worirwo ni mundu wanyu. Okay, we grieve differently. We no gukorwo ni worirwo ni mundu wanyu toguo andu mugwanja morire. Worirwo ni andu mugwanja the closest friends that you had, but some were friends, but people I knew, people you knew. Ginyo konaga nawe ri to gukorererwo that the next you are the next. Koro kinyite kana ugie na kahoma kanini ni wamenya atiriri I'm the next. Riu koguo ri kuri hindi tugaga atiriri as counselor twiraga andu ati ni wega kugerera all those processes or all those stages kia grieving nigetha wayo kinya nginya gwitikira na wakinya gwitikira ni ri uri heal. Okay. That's when you get healed. Yeah. But if you refuse or if you don't have that information that there are stages that you are supposed to follow. Riu haha ni wauga wega muno koguo grieving near stages. Grieving near stages. Okay. But some of the people told matina information. Yeah. Kana matira menya. Okay. What is grieving kana ko grief agwatia. Yeah. You need to get counselor. Yes. For her or for him to help you to come out of that or to undergo all those processes or those stages. Yeah. Nikore stage ya mbere. Okay. Kimse. Yes. Yeah. That's a good one. It's a good one. Ndaigwira hato ni go ikim. No ndakigwa ni kuri wogagira ka s na y. But it is okay. It's okay. Yeah. Ni maretwa mawira. Nigetha andu nao magagikenaga. Kwenda kugatiriri. There are 5 stages. I will use 5 stages. Yeah. And that's icio nicio ngwaririria muthenya wa umuthi. Some of psychologists aria mandikite mabuku kuri amwe makora mathiaga even 7 stages. Maugaga ni kuri stages no maugaga kuringana na iria magereire. Ndagerire hana ngigera hana. Okay, we grieve differently. How I grieve is not how you grieve. Koguo no ngwira atiriri tumira ibuku riri riakwa tondu ni ndatumirire na rikindeithia nae wari nyita ri wicirite ni uguteithika ri ukore ndunateithika kuri ungi nake ungi ibuku riakwa na athome nario na ateithike no we no age guteithika. So mwiroreri ndirenda kuga atia ku grieve kana gucaya guku ri tondu grieving ni ta gucaya. Ni gucaya mentally tondu kuri ku grieve kungi okay kwa mourning actually there is difference between grieving and mourning. Na grieving, it is what we have said that
it's suffering mentally. Ya na neyo netikaga rege netikaga ga process hanini kana netikaga process no morning o wande gucaya morning okay ona grieving negochaya mentally na yo morning negochakaya ni match na guchakaya gukuri. Okay, what I can say is that morning you okay ochakayaga physically morning negochaya ko physically na no wone mundu uyu ni arachaya tondu when morning ni wonaga mundu ni ararira na morning ni uriraga it is emotional ni uranyita na morning ne some most of the time geshiria ni korago eri collective tondu morning for example tuhuthire example ya mundu agitete murata wake koguo morning ni korago na kindu gitego collective ni rionaga andu ni maroka ringi magakimuna we makamuna we mukarira hamwe no ko grief re you can't dogiteithio no teithirio yani process ya grieving but guchaya no ke guchaithio ni mundu ni tondu wake guchaya gukura chaya ni kindu physical no urire no shout no yani no wetugutanie no warie maundu maingi oguo no grieving re no teithio kana agikoni uramenya all those stages no korwo okay kweli nie ni ndira grieve na nikio igwa kwerwa atiriri give her or him time to grieve because it is necessary. Na ukiona maundu macio macoka gugucokera ma bounce back after the death or after losing maundu maria urusite maria makurehera grief tondu grief tugire ati ni kindu kiratrigwo na kiria kiratriga ri agiko gitirehera ri you must follow all those stages na stage ya mbere ri tutagute mathari negwiciria ni wega tumitako there is this first stage ya grieving ko grief mundu ni abaga kugia na denial ukamba ukarega denial ni kurega na riria urarega ri onutagia ati ni uregete onutagi ati tondu abaga kugia na choke waria na that choke ukauga agatiguo diretikia tondu niko iyo dinayo ugacoka ukambiriria ukona ni wambiriria kugia nondu tureta tiriri ukaga nginya toro tondu urarora mundu ukona ni aracoka tondu wina that dinayo urarora ukona wira tondu ndafuto wira ri ni undu wa corona kana ni undu wa undu ungi munari tondu corona tutige kuigirira corona muno no futo we no rusu wira waku ni undu wa undu ungi na ria warusu wira ri ukararaga nginya utari toro ukagaga toro ugeciria atiriri ndigweciria niguo gweciria ni makanjita rucio gugakinya ndoneto wira kana ukauga atiriri ni ndirarusire my mom ukauga atiriri mundu uyu ri tondu wina dinayo ukauga atiriri ndangikorwo akuite nie ni njui mami ni agucoka and that's why to hinyagiriria muno horo uyu wa kwira mundu atiriri ni wega kwagaga kwanza ithui counselors kwagaga kwira andu atiriri ati ametuaga ati ni atutigitwo ni ngania tondu no muthi undauma haha ri ni gukorwo gutigite haha no ni uramenya Friday ni ngacoka handu hariku riu koguo riria urathie kwira mundu atiriri ndukamake ona ithu tukamukora ku niko turamukora tutirathie na rua reke we athiage na ndo gwitikira tugwitike riu niko koragwo na maundu macio atiriri na tondu ndaigua ati tariu kana ungikera ati mamu wanyu ri aroirwo ni Ngai ithui counselors tutiraga ciana mamu wanyu aroirwo ni Ngai tumwiraga the actual thing what happened ati ni arakuire mamu wanyu ndukamwona ringi
tigaga kumwiragira ati ni akamwona kure iguru reke twathi kanitha tunyite bible twambire kuga ati oguo ndukumumakia akorwo ari ni kuringanaga na approach yako na age ya mwana kana nigo kudetermine age not even the age mwana uramenya kwaria na kauga mamie aroirwo ni Ngai ni njwe ni akamucokia ungithi kumwirira ati Ngai ni agacokia mundu ucio Kimani ndirenda gukwira ni agutura uga katiriri tuthi gwi Kimani athie agatwire atiriri Ngai amwirire agacokia mami witu ri mwana ta ucio tondu ni understanding yake hari eri tondu ona disclosure ri ola disclose ukira mundu ati mundu wao ni akwite there is a process na kwina approach iri yagireire ona ukimwiraga ni gukua akwite tota riu ri Kimani gitumi kia ndecirie uhoro wa kwaria uhoro wa grief ona ithin turusete andu aingi muno in that December ni my relatives ni makua ana na wa mbere athikirwo Friday uria ungi agithikwo Saturday uria ungi agithikwo Monday uria ungi agithikwo Tuesday tukirikia tugithikurikia ungi wa gatano agikua ucio ndirauga ndiguthi mathiko ni athiko ni aria akuo so I decided to talk on the grief nigetha andu mamenya atiriri especially in December that's when people lose their people tare Kimani ri ni uronire bathie nge igithie ikagwa haria ikagwa ruwi na ndereba ucio ni ekatia ni aria haha ri tiga kugerera haha korwo ni moyo ri matingiathiete uhiki ucio ndaigwire muhiki akwiriire oho ni andu igana makwire hindi iyo tare ri 30 ikindu ni kwenda gwatiriri ona ri oreka disclosure nigetha denial eno yehere tondu turi o thini wa denial stage it's better you take that child to the mortuary to see the deceased. Yes. Reality. And also, nigetha aitwo ni that reality. None uyu ri ndagokira ringi. Uyu nani tukamuthika na tumwikire tiri-ini na tuthike na tuigirire tiri. Nigetha riri ote gutengeria process yake ya healing. Tondu ni agia na that reality thini wake na amenya atiriri. Ngai aikoni woyo ona mwire muhutie tageria kumwita ta mwariria uigue kana agucokeria ni wona ndangi gucokeria ugakira kana ugo ni gekurira gakarira and it is good to cry. I always tell my clients, I always tell people that it is good to cry. Don't kugiria yani ndukanagirie mundu kurira because people, some of the people they just tell others or the aria makwireirwo makamera gatiriri tiga kurira ona ithuno kutorete mwinao ndenda gukwira atiriri Kimani tugutura nginya andu makunya kunyanage miaka ya mundu gutura ni ndehage nginya Bible. You know counseling goes together with the Bible. Let me tell you uhoro wa gutura Genesis 22 verse 6 go and read ate miaka ya gutura ya mundu iria heanitwo ni Ngai ni miaka 120 ni nyendaga rimwe gukararania na mundu uyu gwitwo riri David tondu auga gatiriri ati nayo miaka ya mundu ya gutura ni miaka 70 ni andu aria aganu na ugu ngeiguithania na mwathani ri you can imagine uria ugutura Kimani ginya na ndukanikwo na ndukanurwo ni wokerutaga nja wote kariua ukiaragia na tucio na tucukuru twaku miaka 120 na no kuhuruko gakomo gitanda-ini riu ngakenda kuga atiriri aria marathie ni mareko mathie no mureke andu marire tondu ona ngiramo ni kurira but we cry in styles ti ruthi ogwe tondu wathi kogwa haria umenya no mathina mangi na uregirira so andu aya makwireirwo ni magiririo ni gucaragirio counselor nigetha kamaragiria na kameraga the reality na kumeraga uria kuri nigetha mahote gwitikira especially that time ya mundu cia kwite atari arathikwo akameraga ona gikorwo ni tukarira let us cry in styles ate ta ndumaramenya uria mareka tondu riria wagwa thi wa guthwo ri ni mathina mangi urerehere na no wapunguza ke muturire waku thini wa denial no iguaga
ukiaga appetite ni tondu wina denial wina hangovers ginya ugiukira ugakoraga atiriri ati ni uraigwo where to start na ngorie madam counselor you know ndiraigua denial rimwe tera atwarana hand in hand na kindu gitagwo reality na igacoka igakorwo na kindu kingi kirahana ta kiratuika closure tondu andu aingi uguo riu uraigua ni makaga kwiragwo gucuga coat mundu uyu ndathiite kunene no aratwirorera ni kuhuruka ni gukoma komete ukaga kumuheria ati mundu ucio akagia na denial akagia na denial all the more akaga kindu gitagwo closure no to ria tuiguaga ta riu tuge ngire tukire hamwe no uge Kimani ni aumire na agithie no tutiwe kana agikora ni athi miaka mingi ni tumwagite tutiwe kana ni muoyo kana muoyo yani kure na uncertainty hagakorwo riu ni haga kindu kiu gia closure koguo denial kaingi turi point ini iyo ya denial no ikorwo igitwarana na kindu gitagwo closure tari na gucuga coat ni you call it as you see it uguo riu auga na ndoigwa ni point jego thoma undu mamwe ni maritu koya mwana ukamutwara ukamuonia no kamurari yes and let me tell you Kimani ti harito gutwara mwana gutwaragwo ni mundu uramenya uri areka kuhetukira na maundu macio maugagwo ni mundu uramenya uri areka to Kimani ndingioka gukwira atiriri to ndikugweta andu aria me muoyo cucu wanyu no gukorwo kuri cucu ukuite tondu cucu ni tumetikagiria rimwe ni wamenya ni rimwe ni matuninagira miaka ndirenda gukwira atiriri Kimani no gukorwo kuri mundu akwiria atiriri cucu ona ari ni aratuigua ni aratuona tigaga kwiraga andu uguo mwire ni akuire ucio no ngimugutha gutha ndangeigua nigetha riri mundu ndoi mundu ahota gukorwo ni mundu urekira disclosure ukamwira atiriri cucu wanyu no menya ni akuire na riu cucu wanyu no menya ni atutigire athie ku tigaga kumwiraga yes athire kwi Ngai mwire athie ku akua na ndirecire ta tukumuthika Friday kana ndukumuthika ri na kwagirire nigetha kaundu kau kaingira thiini wake ati gukua no amenya iyo ni dina ati gukua no riu acoke ni agucoka handu no riu nguri kiuria ni ati haha hena muthuri for example atigwo ni mutumia na ringi akiri na kana ta kaura uraigwa we ni akwanda ni ena knowledge kanini ni akuhota ku understand no nake tondu ari in that grieving situation ri na tuga ni mutumia wathie no agetiga muthuri na kana riu tondu ayo eri ni ku grief mara grief no uria wagirirwo kuhe mwana details ici ni muthuri ri nake no ara grief akumubreakira mwana atia nake ni akumuheria arite kana guguthia atia agiremo ri no giateithiririo and let me tell you ureciria ati mundu uyu to ni mugima ati we ni aragia na reality gukira mwana uyu can you imagine mwana uyu no hiru mbere yaku mwana no hiru mbere yaku tondu gukuringana na disclosure yekirwo gukuringana na counseling area yekirwo gukuringana na erirwo atia tondu even the approach matters a lot reke ngwire nona mwana uyu ni atigwo ni muthuri ni atigwo ni mutumia na ari na kana kanini mafataire gwikwo counseling othe na gwikagwo counseling kuringana na uria mundu ara understand tari uri mwana uyu ri kuri matoi gikuo niki athi kuri stages cia kumudisclosure nduthia ukamwiropa no muthuri ni ufataire kumwira atiriri tari wagikoti ti accident yarari na yarakorwa gutona murimu ri ona murio muri atiriri kuringana na uria uronire mutumia waku ari wondire we ni uronete tangihona ambiria kuma hau nigetha uhote kumwira mari urenda kumwira we ni ndiramuroraga rimwe ngona ta kuhona ria ringi ngona ndangihona na riu ri tondu rimwe ni uroraga tangihona ri niki giatumite wone tangihona tondu muthenya umwe ndamutwarire irio na akiria muno then gicoka gucoka ringi ri akirega na akiaga kuria kuringanaga nginya na murimu uri ararwarite ri ararwarite uriku okay arari na cancer na kuringana na uge waku ri cancer ni honagwo
Ngai atende kuhonia mundu na rimwe ri ni turemagwo ni kurehe nginya Bible reke njoke o hau ringi tondu ni gukuringana nura kansu ka nurera tondu kahota gukorwo ni muithiramu Quran nduhota guthoma na ni ukubatara ni kwenda aguthikiririe koguo ri rimwe ni twikaga atia no ni ubatara nginya kumenya atiriri we etikitie ki we ni muithiramu kana ni Christian kana ni ki nigetha agikorwo we we Christian na ni uramenya nduhota guthoma na we ni Muslim na Quran nduhota kumuthomera haria iritwo reke aguthomere we thiini wa uria mwitikitie ri uhoro wa giku kwiritwo atia yondu to cio na kimani nigetha tutigate mahinda niguo gwiciragia ri no tuthie stage ye no tuthie stage ye wengi no kamwira twathiete stage ye wengi ri ni ngwenda gutambura andu aria maingirite mitambo-ini tondu ndirona tutire ithwiki yes ni ngatho muno mwiroreri wa Sky Cable uri hothe hari uri ni ndirona andu ni maingirite biu ni maramisite Wigitiri ni ndirona mundu witagwo Magi Gatoto thiini wa mitambo ni ndirona mundu gwitwo Elizabeth Ngugi onake ari okuo thiini ndirona Jufi nake ari o mitambo-ini ni ndirona mundu gwitwo John G wa Bagaria ari mitambo-ini itu Maina wa Nyeri ari guku ni ndirona mundu gwitwo Mary Size akondani ni ndirona mwanake wetagwo DJ Pati onake akiri guku ni okire githomo yes mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya gwiciria oingire mitambo-ini itu ya tondu ndeto ino ndubataire guthikiriria wiki ni ndeto njega muno ni guthoma turathoma no oingire mitambo-ini itu comment like share no ngikorwo wina kiuria ni tugukiona na Madam Masi ni agucokeria umuthi turaririria kindu getagwo grieving na ni twakirwo ena stages ciganona no ni tuhotete gutako stage imwe etagwo denial ni undu wa mathaa na ni tukwenda gutako as many stages as possible riu twina Madam Masi gwiciria ni agututwara stage iyo ingi ya kindu getagwo grieving tondu ni ndiraigwa ena stages irathi 5 to 7 yes Madam Masi yes na ungijitikiria no nyambe njire Elizabeth Ngugi ni ndacokia ngatho ni undu wa gutwirorera na thina mbere na wite andu aingi nigetha muke tuthome we ni uramenya maundu maria turari namo na ni wega andu meke atia riu ngwenda kuga atiriri dinayo twambe tumeige kando nigetha twambe tuthie hari ingi twitaga Angus marakara kurakara wauma dinayo wambiria kuona ganima ni uthiaga marakara watoro mochari haria tauria gwirire ati it's one way of disclosure kana one way of kumutuma amenye fiu uma ati kumutwara kumwira ni woyu tageria kumwariria niaga ni gukaga kiundu kingi stage yingi twitaga Angus ukanyitwo ni marakara na riria wanyitwo ni marakara ri wambagiria kurakarira andu ati ona ginya Ngai ukamurakarira Ngai ndungirahotire kuhonokia uyu ukarakara ni Ngai okay reke ndige kuga ndungira tondu iyo ita ni stage ya bagi wambagire kurakarira Ngai niki kiratumire oe mundu wanyu aragire kuoya ungi niki and that's why twaga kugweta horo wa Bible to kimanirigio kagukwira ati Ngai akite kwenda gwake ona no ujurie kiuria aragire gwika gwaku niki aragire kwenda gwaku niki riu tukarituhiria tugekira Ngai maundu maingi muno ciuria nyingi na karakarirwo ni andu mwana uyu wa mwira ati arathire kwi Ngai akambire kuga Ngai ni muru oire dadi witu Ngai ni muru ni oire mami witu ugekirira maundu maingi nginya ona ciana ona wite mwana ati no amenya ni kuri Ngai ni ndimuwi Ngai uria muru oire baba riu muona ugacoka ukauga atiriri tiga ni ng'ania ni ukagia na marakara macio ukauga ati ng'ania angirekire ona mami ndangirakuire koroma ng'ania ni aratwirire na ihenya ati uhoro wa riu ugakirakarira andu ukenda guikara urio wiki nginya no ke withdraw
but we allow them to withdraw themselves, eh? Yes. Tondo sometimes ni wendaga guikara wi wiki ukaigua atiriri ona ndurenda mundu no mwe hakuhi nawe urenda we ukorwo wi wiki wambiririe kumeditate we wiki tu kwiyuria ciuria na kurakara ukiugaga nangania ni uratumire magi yakwe nangania ikumarakarira ati ona wathi kwaririo ugaikia moko na nikio wonaga andu ukiti kwira mundu atiriri tiga kurira akura thie ndiraigua ndiraigua ni tondu ngeigua ri arai which is true ndungeigua ri araigua riu ri ugakirora gati wakinya haria he Angus ona amwe nimeikaga uru mundu agetugutania thi kwirekania thi aria angi urona nginya ona mundu andu mwe nginya nimetinagio guo ni undu wa ruo ruu ni marakara ona ndararuigua uri ungi ukona ona ni athie handu na hura andu uri ungi ukona ni ambiria kurumana na ndararumanaga but ni kwi express the Angus iria ari nacio kana marakara maria me thiini wake na anga gwiciria tinene muno ona ko ni nene angari maita maingi marakara ma andu ni wonaga mundu ni atiganirio to ni ambiria guikaniria andu ndarenda kwaririo ni mundu ni withdraw kuri inyue na thie nekirira handu guo sorry stage ya pere denial no ige na solution andu mangihota gukorwo mena ria anga nayo ri tungihota kumisolve atia I don't know okay ndugira mundu ndakarakare uhoro wa gusolve tareke ngwire kibani ugikora ndakarite ri ona ukeunjira tiga kurakara muno kiki ni ukinjariria na uje tu mautu twaku ni comfort that is one way of solving the problem but ona wamwira ndakarakare itwe no yake riu to urarakara getinagia ri no akiona ucio ti undu mwega angiteithio ati ti undu mwega angihota kuma ngai-ini iyo atia mundu to cio ri ndehagirirwo na ni weheragia kila kitu kila kingimuhama ukona atiriri handu haha ikarite kuwe hingira ri ona kwita no weite kugu ona akiwithinduraga ena Angus na ni urona kiambire gwika tu mautu mwe ni umufuataga ona kondu na ndukamwire undu we you just uikare hau tu nake na ngeo ni njega tondu ni reality na ni akuitu yes na hindi ria mundu ari murakaru ri no kumonitwo hindi ria mundu ari murakaru ri ni ugaga maundu maingi muno na maundu macio aroiga ri ni mo tudiraga namo thutha-ini ndaiguire ukiugona ne tajira wega ona no kodagirika na maundu tamariku tamacio no ura twikaga ni atiriri mundu ucio ona ke withdrawagi ungiona ni areham ndumumaga ikinya utwaranaga nake na watwarana nake ri ukarora haria ehingira ri hatire kindu angiham nakio ni uroraga ukona kana hena nguo tondu andu amwe ni meitaga nginya na nguo andu amwe ni meitaga nginya na mikanda ukarora kana hena kindu kingi mutema takahiu guo kana ona cuba to ni no orage cuba ndeke atia netemange nayo riu koguo ri we how ni undu akumu contain nyuranyita riu kwenda gwatiriri just walk with him or her na ona ke withdraw agire akiwa ni gwenda guikara nyiki niguo ndigukuria reke thi tunjikare o hau uri ona uga mare mothe aroiga let her say anything that she feel like saying let her do anything that she want to do but ndukanaige kindu na kibo kingimuham kindu harmful tondu nayo menya no gwike uru ono eka hiuka na agutene ni undu wa Angus iria ri nacio ni undu wa marakara maria ena ndika ndacokia kiuria wega no acokia wega kana kuri undu ungi ungienda kuria ngwiciria kiuria kiu no agitako wega muno na wacokia na ni ndakinyita na kwani amba nake mwiroreri ngwiciria ni understand so far turaririria kindu gitagwo grieving na twina stages kadhaa na ni tutakorete stage igiri already tutakorete stage ya denial na twina ige ya anga ya gatatu nayo tumitaga bargain ukabirie ku bargain ni gwika atia
nĩ ta gũteta wetete kolament ta kolament to ta rĩu rĩ kũbargain ũkambĩrĩria kũbargain ũkauga tiga nĩ ng'ania gũtingĩathirio ũũ narĩ korwo nĩ ndekire ona ndateng'ene na ihenya rĩ ndangĩakuire ũkambĩrĩria kũbargain ũkauga atĩrĩrĩ atĩ tiga nĩ ndereba warĩ mũrĩu rĩ ngari ĩyo ndĩngĩagũire no kambĩrĩria kinya kũrakarĩra ndereba ũcio ona marakara no maraingĩrĩra hau korwo ndereba ndanyuĩte njohi ngari ĩyo ndĩngĩekire atĩa korwo rĩu ta rĩu ndĩrageria kũ-imagine ũhoro wa mbathi ĩrĩa yagũire rũĩ harĩa korwo ndereba nĩ athikĩrĩirie atĩ tondũ kũrĩa mamwĩrire nowe athikĩrĩirie aya akuĩte ndereba nĩ tũracererwo nake agĩkĩona atĩrĩrĩ tondũ nĩ wĩrĩa ahetwo eke atĩa korwo ndereba nĩ aregire auge atĩrĩrĩ niĩ haha ndingĩkĩra tondũ ndiũĩ ũriku ũrĩa wĩ haha ndiũĩ harĩa rũĩ harĩa rũkinyĩte rĩu bargain ĩyo ĩkambĩrĩria ndereba korwo nĩ athikĩrĩirie rĩ nĩ agire gũtũthikĩrĩria rĩ kana korwo ndereba nĩ agire gũthikĩrĩria arĩa marĩ ngari-inĩ ĩyo rĩ na nĩ ndangĩakuire ndaiguire atĩ kũrĩ mũndũ wakuĩrĩirwo nĩ andũ ao like mũgwanja 10 hau ũguo andũ a family ĩmwe nĩ ta family ĩmwe yes family ĩmwe na can you imagine nginya mũhiki agĩkwĩra oha korwo ndereba ndathikĩrĩirie arĩa akuĩte rĩ andũ acio no korwo matingĩakuire no ũhiki ũngĩagire gwĩke no gũtirĩ mũndũ ũngĩakuire rĩu nĩ wakĩona ũguo nĩguo nĩguo bargain ĩthiaga gwetha handũ ha kwĩhocia yes andũ makambĩrĩria yani arĩa me muoyo nĩo mabargainaga makambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ ndereba ũcio na ndarĩ mwega tondũ ndathikagĩrĩria ndagĩtarĩ ũcio rĩ korwo ndathĩnjire mami rĩ no ko mami ndangĩakuire na ihenya tondũ kũrĩ andũ mathiaga theater hihi na nĩkĩo ũiguaga gũkĩrwo caĩ na haha atĩ death or life tũkorwo tũgĩcaina kĩ then ũgakorwo ũkĩigua andũ makiuga atĩrĩrĩ atĩ korwo mami ndathĩnjirwo ũguo athĩnjirwo akĩaga gũkĩra theater ndangĩekire atĩa ĩyo nĩ bargain na rĩu nĩ atĩa handũ haha tũtingĩhota kũ-avoid tondũ nĩ ũndũ wĩkire atĩa nĩ ũndũ ũhanĩkire orĩo nginyanagia na hau rĩ ndikana kũrĩ mwĩroreri wĩna kĩũria reki tũrore kana harĩ kĩũria kĩho tuone ũrĩa marauga gũkũ no tuthiĩte o wega ndiramona gũkũ nĩ maingĩrĩte mathiĩte wega mũno no rĩu rĩ ndĩrona nyamũ ici ciothe ta irathi inyitanĩte and that's why ciretwo stages atĩ ũkauma ndinayo nĩ wambĩrĩria gwĩtĩkia na nĩkĩo wagĩa na angas nĩ wona harĩa mbere nduma na kĩrĩa na angas nduma na marakara stage ya mbere ndinayo nduma na marakara no rĩrĩa wamenya biũ wahĩtwo nĩ that reality nĩrĩo wambĩrĩria kuona kweli na wagĩa na marakara wagĩa na marakara namo gĩthiĩ gũthira ũkambĩrĩria bargain na rĩrĩa wambĩrĩria bargain ũgacoka ũgatuĩka warĩkia bargain ũkahĩtwo nĩ reality ĩkambĩrĩria kũingĩra thĩinĩ waku ũkagĩa na depression wagĩa na depression nĩkĩ depression nayo nĩ stage ĩngĩ ĩyo nayo nĩ stage ĩngĩ na hau nĩho mũndũ abataire nginya na gũkuhĩrĩrio mũno tondũ angĩaga biũ gwĩka na kũrĩa marũgaga magathio depression nĩ tondũ mationire mũndũ wa kũmateithia it is normal kũdeny kũrega it is normal kũgĩa na marakara it is normal nginya kũbargain ũguo tondũ na rĩrĩa mandagĩtarĩ makũigua atĩ nĩ maruci mũndũ na nĩ magũtithaga mũndũ nĩ magĩaga na mũcemanio makambĩrĩria kuuga atĩrĩrĩ nĩkĩ tũtaneka tũngĩkire ndagĩtarĩ nĩ magĩaga na bargain haha nĩ ndona mwena wa WhatsApp nĩ ndorio kĩũria nĩ mwĩroreri harĩ mwĩroreri ũroria kana grieving nĩ rĩ kĩndũ gĩtagwo timeline
Dikio kana ni ukumucokeria kana ukumucokeria wa nyambe ndimucokerie nigetha riri aikare akimenyaga tugicoka uthi kwi depression. Grieving nere timeline. Okay. Na to nginya ati iri ona gikoragwo na timeline ri ati ngorwo ni ndahirire tawe. Timeline ino ri ikoragwo yani tumiatakagi differently kana tunyitaga differently tondu no uhone na ihenya. It's also what nini taru timeline ino turugaga atiriri kuri handu mundu grief monoi nginya twike riu ni murimu gutwike kuri stage arugire mwiroreri. Gwenda kuga atiriri ati hindi iria wona mundu niani na mwaka wa mbere na wala grief na kuri mundu ustaginetagi stage imwe wahota guthie ina denial na nginya mundu ucio akinya guthikwo utari urauma denial ni tondu riri no korwo katikati yenyu kuri mundu taranoti kiria urandago kuri mundu we withdrawire na gugithikanwo na we you can imagine diu kana riria kurathikanwo ungiona mundu uratheka mathiko-ini na niwe ukwirirwo ri handu hau hena thina, hau hena problem, hau hena thina either mundu ucio akorwo ari na ndinayo. Riu madam ni undu wa interest of time ni ndona tutitigetie ndagika nyingi twina ndagika nini uguo ta 10 kana 15 uguo ndiyo ka ni tugithie stage iyo ingi tuthie depression nigetha tuthie a mwisho na tulio hau ha ku grief tondu hari andu njigua hari a friend of a friend ni mutumia ukiria ugithia ngite tumiaka no ni akirucire muthuri wake like 30 years ago no agituraga griefaga ni uiguaga rimwe ni akinyesho agecokia kauga ukorwo ng'ani ari muoyo tondu nayo grief rimwe ndungi grief ungikorwo ndurari na connection na hatirari na wendo koguo angikorwo hatiri timeline kuri nao magitikaga long time tocio riu no andaigua uga ni stagnation uga stagnate. That's a very long time koguo cio nake no mundu tofauti ndigenda kuga atiriri turi o hau reke ngwire githomo kimwe nikiagirire muno tondu twarucia andu muno andu ni marucia andu muno and I think ni wega githomo giki ona nginya gutwarithia nginya kirike beta ona korwo tutige stage iria ingi twambe tutako ku tari uguo miaka 30 ri you can imagine miaka 30 ni mwana waciarirwo hindi iyo na agikura na agithoma akirikia university na akihikania na akiambia kugia ciana. Kimani wambirie kugia ciana ringi wina miaka 20 kindu 20 uguo na riu kana kau gaku no kona ni gakinyire uko wagirie kugia na 20 years na wina kana uko wina kana ka miaka 10 akorwo ni ukinyitie 30 years ni uguo ndinako na riu ri ndenda gukwira atiriri riu hau ni murimu kuri handu arugire aturite edinayo kuri handu arugire nietikirie ati kweri mundu wake ni akuire na nikiugaga ati korwo ari muoyo to ni ugaga korwo ari muoyo no ona denial ri ari na denial na mundu ucio korwo ari muoyo kungiri kwega niguo denial ni akigite nayo no kuri stages ya rugire na nikio atari accept even today up to today dari ekatia riu ri reke tuthi kwi depression kamwiro thiete ciuria no ndirona ni iroka haha ni ciuke guka tondu tukiugire andu morie mwena wa WhatsApp ni ndona he kiuria ona kaba tucokie ciuria gukira kurikia na tutige kundu kuhangite hari mundu ndirona akinjuria what is the best way ya kudeal na mundu ucio turauga ora withdraw withdraw what is jira area njega ya kudeal na tiko withdraw niwe kwi withdraw kwi withdraw kweheria ni kweheria kuri inywe jira area njega ya kudeal na mundu tocio ni riku jira area njega ya kudeal na mundu ucio ona kieheragia mu reach out you reach out ukamuragia uri okuo na riu ri uraendelea atia ni wega ni ngwenda gukuhe date undu tocio gwa nathi inywe gacai karaithi na riu ri ona kona atiriri ona iko ndireheria kuri yo ri ni ono maranye
na muno ukarekaga arie maundu macio muno tondu andu ni mehirie andu ni maturite merite andu ati tiga maundu macio ni maundu mathirire we ukamu block. When you block nduramuteithia kuhira na ndaka heal like that nini ucio roiga ati aninite miaka 30 akigrievagi no nginya korwo ni blockirwo handu ni agiririo either kurira. Do you know it's very good to cry? It's very and nice. Okay, ria wagiria mundu kurira ri utumaga muritohagiria murigo we ni wore huthiria ati ndirakwira Kimani oi tiga kurira na ndirenda riri nigetha uhuthirie murigo nigetha ndukandirire no we ndirakuritohiria murigo wana ha thutha tondu immediately twaima kou gwathikanwo uria andu moigaga ni turicoka uka kumuona iyo ni uongo. Gutire kuona monaguo gutire bandu moma hau ni ma let me here okay ndikwenda kwaria muno ni njiraga andu ngamera atiriri mundu uyu ni gukua kwite na ni tukumuthika na muratwona guku umuthi tondu troka macakaya ni tondu ndari arathikwo but immediately we bury him mutigatwona ringi no njukire gukorwo ngiuka kuhoya gitunguru guku na andu aria maramuhenia ati ni tuli ukaka kumuona ati we will be coming to see you that is common ati ine turamuna we no gakwira ati ndukamake ni tugukunyitirira ukaigwa mathiko-ini gukirwa atiriri ona mwana uria uratigirwo ni tuli muteithagia ni turirihaga school fees marihaga tamu ya mbere na ya keri ya gatatu ukarigana biu na magethamba moko kuri mutumia uranjiri atiriri ati nyina kwire 20 years ago na ginya sister cia nyina ni marugamire makiuga ciana ici twi nacio ni ithe turi ka kumona and let me tell you Kimani aranjiri atiriri ni ndi ndahil no uria kuri ni atiriri ginya sister ya mami ndi ndamona moka ria twina ruracio. Yes madam Masini ndirenda tuingire tondu wa interest of time ndeto ici ni ciagirire muno na ngwiciria topic ino ni thaka ndirenda tuingire topic tuingire stage iyo ingi ya nigetha tutigitie ndagika ta 5 uguo ndiukantu gukihota gutako stage icio igire itigarite koguo no tukiruge otho hari kiuria kwenda kuria uria tu tondu na andu aya matigo mara grief rimwe ni matikagirwo advantage for example ta mutumia agitete muthuri kaingi ni ukiraga arataria marakiria muthuri we ni makumutikira advantage kana chairman uri urari wa committee acio me hau hakuhi acio magirirwo kumahoreria ugaikora ni agiteka advantage no gwiciria that is na ringi na mucii wake no guteka ndu mundu uyu ni vulnerable are state ni ya grief ni na kia kona ni kunyura igwirwo tha aka give in na denial na anga ndeto icio ciothe gwiciria ni undu wa time ri no tuingire depression na ihenya na tuone kandu gugitako iyo ingi thini wa depression mundu abagiriria kuhitwo ni reality ukona mundu ni ambiriria kuhana takira tene ni araragia ungi note naki ugu ni gungi note ati nie hakwa ri ni ndagio ni depression ni ndambiria gukira muno ona tiari ya maragia tondu kuri andu mauga ati no ndi na stress mundu ucio urakwira ena stress ndari ona gatu Kobe tuleke otheke Kimani ke ngwire mundu uri wakwira ati ni anga ni nyitirwo ni depression ndari nayo ona hanini ona materializagi wonaga mundu ni ambirie kwehingira na no withdraw akeheria ari inyue micemani arathiagwo kona ni ambiria gutira akarigwa atiriri riu ndathi gwika atia hindi akambiriria ku regret na kuga atiriri korongania wakwa ndakwire ko ndeke ndiro ndagiakire atia na riu ri ukona atiriri mundu ucio ni ambiririe kunywa dawa cia pressure na ndanyuaga mbere ni ambirie kugia na depression ate gutita thibitari ngirio ni mutwe muno athi thibitari ri na wakireka athi thibitari ni tondu riri ni ukiguire ni mutwe kumuriaga ugeciria atiriri depression ni yukaga atia depression ndi yukaga tu ati na mundu ni akira ni ahana atita ito ndukuri maundu physical turoraga tukona atiriri
mundu uyu kuri ndwareciria yes gwiciria iyo point nayo no amitako iyo enge nayo ni iriku iyo enge ni acceptance na niyo ya mwisho no mehutie briefly 30 seconds tugetha tugagetige mwiroreri witu ahangite tondu gwiciria ndeto ici ni igithire wega muno ni twathoma na time yake tuhanyukia koguo gwiciria no tukingire hau acceptance yes hindi ria wa kinya stage ya gatano ino ya acceptance ni kuonania atiriri ni wadago all those processes kana all those stages nginya ukona ugaikara ukwambiria kuona kweli ni gwakwirwo no getikira ni tondu ni waikara rigi ona kuri andu amwe ma acceptaga na ihenya muno immediately mwa muthikari rucio ona gutire mundu ri ati muthuri wake ni arathire ri na ni atigwo ri na ndanamuona nginya metoro ri na andu aria marari macaka ni mathie ri na ni anina kiumia atakuona mundu uyu ri akabiria ku accept yes na riria accept ni ahonaga no ngiaga kuria mu ma acceptaga kwa chingo upande riu ngugika ate tiga njitikire no ure kuri ni atiriri no wega gucaria counselor ati no gikinyaga ku accept ati no kiuga ati all those stages I know them it's always good to get a counselor nigetha ahote gukugereria stages icio nginya ugakinya ku accept nigetha nawe heal na ni wega kuitikira kimanitiga ni mathaa ni ndingia kuhe karugano gwira ndekiri oguo mathaa we ongerera ndagika igiri ni ndiranegene no haha ni director wakwa no gwiciria karugano ka no tukigane ona tikugana nigetha tuge ndenda kwira mundu atiriri twathire handu twathire handu gwika counseling twathiete kiria camp medical camp handu na twathie tugesunguka ndirenda kugweta nitware kundu kuu twathire nitware like 3 counselors and 3 nurses na riria twathie na dagitari wari riria twathire ri you can imagine Kimani riria twainukire kuguru gwakwa gukiimba na riria kwaimbire Kimani ri nie ndathire thibitari kou kuria ndutaga wira na ndathie ndirenda kugweta niku munda gwetaga na ri ndathire ri dagitari kurora kuguru ri akinjira ni we niki kiria nderirwo ngimwira we turari andu igana mugwanja na gutire no mwara hanire tanie ni ndahana oguo nie tini akinjira wako ndugwitikira inuka ngikeinuka muthenya uyu ngiri kuguru guturire ndaire ngitura ngicoka thibitari ringi ngero wako ndugwitikira ndakwira ucoke ngicoka muthenya wa keri wa gatatu ndathire ngimwira gatiriri tondu riu ona ndare muginya ni ku drive ni ndathie drive ndacaria mundu a drive ndirathie na kamuti getagwo kamutirima na ri ndathire kwi ndagitari ngimwira ni ndetikira riu ni wetikira rehe kuguru kuu no menya kire arutire ne ndutu na riu ri no ni ngirega ngirigwa tiriri kundu tanina ni urakiona uria ndina kiuga kinene ri ndutu nie ikangia aria angi marageire ndutu noni riu reke ngikuhe rugano andu aya mara grief it's good to accept when reda acceptire ati kweli ni ndutu na ndagitari akimikura akimiruta na gikira dawa na gicoka ngirwo thie na nge tutawa twa kunywa no ro ndahonire so mwiroreri gwitikira no kukuretu matwiki atia teithagia andu magekaga atia maka accept nigetha mahote kuhiru nigetha nawe uhuthirwo niki niwe totari umuthi uyu no ngikwirwo na ndiraguteithia kuhiru na ndirakureka uthie all those stages nigetha ukinye gwitikira na nigetha ume hau tondu riu no uria atiriri maragire aria angi gukwirwo ni rike nie ndirakwirwo ndwitikira ni ukwireirwo nigetha hote guthiruge tikire ya gwiciria mwiroreri mathaa ni magituhanyukie muno na makiragwo matietagirira muthamaki na noguo gukihana tondu
ukirio na maundu maingi ma ukihanika koguo no nginya tupivwe ni undu wa aria angi maragiuka na ndeto ici ni to on Friday ni tugakorwo na kwendelea na show ino ya Wigitiri na Councillor Mercy koguo make a date with us muthenya ucio tondu ni twagithoma umuthi tuguthomaga uhoro wa grieving no ria tungikopa na kudeal nayo ni twaigua stages kwambiriria ya mbere ikoragwo iri denial ya keri ikoragwo iri anga ya gatatu ikoragwo iri bargain niguo I just want to know if you are teachable. Yes, ya kana ikoragwo iri depression na ya gatano igikoragwo iri acceptance. Yeah, yes. You are a good student. I'm a good student. Diagoaga muno kirathi. No gugeciria ni twagithoma na ni twakena Madam Mercy. Na karibu happy new year. Happy new year. Although ni mwaka uyu tugaga January yathira ni nyonaga mwaka ta wathira. No amenya ndiraiguire ati mwaka uyu ukoragwo uri wa mieri iri. January ikoragwo iri ya mieri iri kana itatu. Ikoragwo iri ya 90 days. Riu mweri umwe ni muthiru. Riu wa mbere ndirona ta wathiuthirite. That was on a lighter note. Koguo mwiroreri ni mahinda mangi mega tungihinga tabarira ya Wigitiri na ndukariganirwo kuingira mitambo-ini itu ya Sky Cable TV Kenya o subscribe kuria YouTube turi kuongienda gukatch up uyu acererwo show ino no umione kuria YouTube na weka uguo ingira ku ni ugusubscribe na anytime Wigitiri yoka wahinyinya notification button ni uri koragwo ugitumirwo notification itana hinga ndirenda kuhe Councillor Mercy kanya agikugire uhoro na ringi agikwire hari ungimubatara hari ungimuona na ringi agikuhe namba yake ya thimu nigetha mukiaranirie nake ungikorwo wina kiuria kana ungienda uteithio wothe mwiroreri oringi maritwa no macio waigua Councillor Mercy ama Mercy PK na namba yakwa ya thimu niyo ngukuhe nigetha unginyenda no uhurire tondu nikoragwo ngithi kundu kuingi na nigetha ndore nyone diary yakwa uri hana nigetha tumenye kana tu ucemania na nitwikaga nginya counseling even through the phone kana ono nginyenda muno no ngore nginya kwa Sky Cable TV Kenya na nitabarira njegeno na ni platform njegeno guku kwa Sky Cable TV maundu ni maingi ungiteithikira kuo namba yakwa ni 0720 90 88 64. All right. Iyo niyo namba ya Councillor Mercy ungimubatara na ni ndandika hau. No ungimubatara muno na no uhetukire page-ini cia Sky Cable TV Kenya no kumunyita na njira iyo na ithui guku twina Madam Mercy tutire na any other choice tiga o gukugira uhoro nginya next time ugie na mahinda mega na uikare mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya guku no ku mucina no ku kwina maundu mega. Thank you very much. Friday. Yes. Riu ni uguo ndikane athie. Sky Cable TV Kenya, be on the real.